Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na kũmathĩra munini wa president kura cia kĩthurano twerekeire mwena wa gĩcũa-inĩ, makiuga angĩgatuĩka president o gĩcigo nĩ gĩkarũmbũiyo kũringana na mabata makĩo. Hakuna siku mpwani ataunda foleni kutafuta maji kwa kisima kinaitwa Kenya Kwanza, maanake wapwani muna tofali lenu pale. Kuona thĩna wa gũikaro ũbutĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gĩcũa-inĩ, atongoria aya matetirithirie mũingĩ atĩ Ruto nĩ agakinyanĩria kĩoneki gĩa kũbe arĩa matarĩ na wĩikaro mĩgũnda. Tayari amekuja, amekuwa na mazungumzo na sisi na wananchi, wameeleza vile wanataka akiingia, yani public participation, na najua ameniambia hivi karibuni about 2 weeks or so atakuja hapa pia mzemezane, mumueleze yale ambayo mnataka akiingia kama rais awatekeleze kama wanakwale, kama wanapwani. Mari na rwario rumwe atongoria ya mugite makarugama na murugamo umwe bamwe na arumĩrĩri yao kunyita mbaru munini wa president William Ruto. Na wewe ukiona Kilifi na Kwale wanasimama kwa msimamo mmoja, wewe mwananchi ujue hapo ndiyo maslahi yako yako hapo. Atongoria ya mararagia bidi ya mathiko maithe wa gavana wa Kwale Salim Mvurya itũra-inĩ rĩa Maviriviri kaunti-inĩ yo. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.